Ongiumira kambeini mwena wa Kagio waya gukora athuri aya magithwa mitwe haria megutindika ndame wenge ino ari njira ya kunora hakiri gitamaini ona gutweka muthako uyu wabiriirie ota mithako eria ngi irongoreirie gwicanjamura o uria athuri aya mathiaga na mbere na kugomana haha noguo makoragwo makiona mweke mwega wa kunina meciria maingi kuhurana na ihoru na oho magatereta ciigie uteti wa bururi kana maundu marahutia matura mao mabigita magita ri theru tondu ni ndakambiri na carton twacorete na pencil igithii uguo gukigia mundu ngi atwa pliftire agituraehera gitama kiria kiega agicora wega muno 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 na nitukaragira gitamagi tondu kiagucirira athuri twaciria ni kianake anini tugikora nginyigi athuri ni makiendete na nduranoga mwiri no meciria maku kinya rero tarakiutha uwiri-ini ugakoragwo wina somehow nyureciria kiritikari mbere ya wikite kaundu mawatho maria magathikiire gitamagiki nimo makoretwo makimaterefa na gutigirira urumwe wao ndunathukio kuona haha matikoragwo na muhotani kana muhotwo gitama ni pati ya muturire witu ni pati ya irio tondu mundu atakithakite weekend ni akoragwo ya indo muno no wakinyaha mundu igagua riu ni akinya ona weekend igithira ndumenyaga atuthiarage meria urathoni andu othe mokaga hame na gitio tondu tutianite tondu tigita makia mbesa totakon kia mbesa ho mugiwa mure ni madumanino na urengo ni undu wa mbesa riu atuthaga twina gikeno na ikoro tuthondekete ite ici ciothe aha cia kuhuruko ni athuri ara makindiriku ara moyo kwao nginya thigari tucemanagia na wava tukotha na tukaria na thayo tukaiguana Grace Wanjiku uria ni mwendia wa nduka hakuhi na haria athuri aya mathakagira akiuga anona athuri aingi meitururite kimeciria haha na magateithika ni nyendete gitama giki muno tondu hindi iria njikaranitie na athuri aya ni ngenaga hindi iria megwika ikara uguo makanjira nengeria gaconda ngamanengereria tondu ona hindi turathaka mundu ungi agikorwo na meciria ta moru kana mega ona akahoreria meciria akoro ni areciria uhoro wakio koguo undu angithireke uru ndayota gwika tondu kwina undu umuigite bici nigio thi githakagwo ni andu akuma matura matiganite maria marigiceirie tauni ya Kagio Grifotera Inoro TV jitagwo ani Ngigi wa Nyamu.